Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Komanda wa borithi Thika West kũria atwarithia a nduthi gũteithia kũhũrana na wĩkinaĩ. Ng'aragu gũthiĩ na mbere kũhatĩrĩria a Kenya, gĩkundi kĩmwe kĩa wendi mwega gũthaĩrĩra bamĩrĩ 1000 cia mũingĩ. Gĩkundi kĩa arĩmi na arĩithi kuma Kajiado kũheo indo cia kũmateithia kũhũra ũrĩmi njeki. Macira ma kũhahamwo gwa ciana kuongerereka matũũra-inĩ, ciĩko ici ikĩgwetanio na arĩa me hakuhĩ na ciana. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inoro TV. Ngakũria ũtũhokere mathaa maku tũkũmenyithie marĩa andĩkĩtwo mohoro makũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩa Thika ya Ithũĩro kaunti-inĩ ya Kiambu orĩtie atwarithia a nduthi mwena ũyũ gũkunyanĩra ekinaĩ arĩa marahahithia mũingĩ metuĩte atwarithia a nduthi. Rũhonge rwa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ rugĩte ciĩko cia ũici iria iratabanio nĩ andũ arĩa marĩ na nduthi ũkũhũranwo naguo wona arĩa maratabania ciĩko ici maga kũhithĩrĩrwo. Atwarithia a nduthi rĩu mahetwo kĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ ona ũmwe gatagatĩ kao ũkũgwetanwo na ciĩko cia ũmaramari kana ũrahithĩrĩra arĩa maragithia mũingĩ thayũ. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe magana ma atwarithia a nduthi taũni-inĩ ya Thika ũrĩa ũharĩrĩrio nĩ anene a borithi gĩcigo-inĩ gĩa Thika ya Ithũĩro kũrũng'a ciĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri na ũrĩa thĩna ũyũ ũngĩhũranwo naguo ũnyitanĩri-inĩ na atwarithia aya. Ciĩko nyingĩ cia andũ kũguthwo thimũ na kũiywo indo ciao ũrerĩkana gũtabanio nĩ andũ maratwarithia nduthi, gũkũ atwarithia amwe makĩorotwo nĩ kunĩra mĩitũ ĩno ritho. Wakati umeona mtu anafanya uhalifu na muko wengi kwa hii barabara, kwa nini kwa hii nini, alafu kijana tu ya shule anakuja ananyang'anywa vitu pale, na ninyi watu ya bonda tu mnakaa ni kama munaona ni sinema. Shwari, hata nikija pale si mimi naona mko pamoja, tunaweza ungana tumalize hii jambo kidogo tu. Watu kidogo hao wanasumbua sisi hapa, Tuwakamate wote tuwaweke mahali inatakikana, na mkifanya hivyo tutasikizana kabisa. Na ile kitu sitaki, no watu wanajiita private bodaboda. Oh, watu wataharibia nyinyi kazi. Muwe very serious because you are the people who are on the ground. Na ikisemekana, inasemekana ni boda. Kamando wa borithi augĩte imwe cia nduthi iria iranyitwo thutha wa kũgwatanio na ũmaramari itirona ene amu nyingĩ nĩ cia gũkomborithio. Arĩa marakomborithia nduthi morĩtio kũriganĩrwo nĩcio akorwo matikũneana marĩtwa ma atwarithia arĩa marethara thutha wa kũhĩtanwo nao. Sasa kama umekamata pikipiki, watu walikuwa wanafanya jambo na wametoroka na mwenyewe haji, sina njaa pale kwa OCS, hizo zote tutauza. Na hii naongea nikisema pia wale watu wanakondesha hizi pikipiki, jameni, kama tunakamata pikipiki imeachwa na mkora ambaye anahangaisha watu, don't come to the OCS office ku demand that pikipiki unless ulete ile mtu ambaye alikuwa na hiyo pikipiki. Atwarithia a nduthi Thika meheanĩte gũtigĩrĩra rĩtwa rĩao rĩtirahakwo ndaka nĩ tũrĩa nĩme kũhetũkĩra wandĩkithia wa atwarithia othe a nduthi na ikundi itiganĩte. O mũtwarithia wa nduthi araheo kandi ĩrĩ na namba cia mwanya nĩguo gũkũrana mwena ũrĩa akuagĩra taũni-inĩ ya Thika. Thika yote hakuna bodaboda ambayo yote itaoperate bila code, ambayo itaoperate bila code, na hakuna bodaboda hata yoyote ambaye ama mtu yote mhalifu atafanya kazi ya bodaboda bila idhini ya watu wa bodaboda. Tumekubaliana na serikali, sisi tutaanza operation kutoka saa hii. Nduthi zote lazima ziingie kwa sako na zote lazima zifanye kazi kwa ile njia inafaa. Na sisi kama wanabodaboda tunauliza Wakenya wetu wa kawaida, pikipiki yoyote sio bodaboda. Bodaboda ni yenye iko kwa stage, na ukienda kubebo angalia kama iko na code. Kama haina wachana nayo. Na pia wale ambao wana fake hizi codes, wewe tukipata wewe unafanya kazi ya printing, tukikupata umeunda code pasipo kuruhusa yetu, tutahakikisha umefungwa pia ili tuweze kusafisha biashara ya boda. Ũtongoria wa borithi mwena ũyũ ugĩte thĩna mũnene macemanĩtie naguo magoti-inĩ nĩ andũ kũiguanĩra na arĩa manyitĩtwo, na thutha wa gũcokerio indo ciao ekwĩrwo makarekererio na gũcokereria ciĩko cia wĩkinaĩ. Mwanafunzi kama ameibiwa kitu kama simu ama laptop na ameona tumekamata muhalifu, tumempeleka kotini, yeye chenye anafikiria tu ni vile atapata simu yake. Kwa hivyo unastukia tu kesi mingi zile mmekamata watu mmepeleka kotini, hao watu wameenda wakaachiliwa. Ni sababu gani? Hawa wenye victims, wenye walinyang'anywa vitu zao wanaenda kotini, alafu wanasema kesi zao siondolewe. Sababu nikiangalia kwa rekodi yangu, ile wahalifu ambao wamewahi kukamatwa wakiachiliwa ndio wanarudia hayo makosa. Akenya morĩtio gũikara marĩ cemba itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na wongerereku wa ũhagũku wa ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Macira ma ciana kũhahamwo nĩ mathiĩte na mbere na kuongerereka matũra-inĩ matiganĩte, ciiko iria kaingĩ igwetanagio na arĩa marĩ hakuhĩ na ciana ici. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte kũgĩe na rĩtana rĩa o mũndũ gwĩtĩkĩra kuoya ũigĩrĩrĩki na kũrora ciana iria irĩ hakuhĩ nao, kũrigĩrĩria mathĩna ma meciria marĩa matigagwo na ciana ona rĩrĩa ciakũra na ciatuĩka andũ agima. Wambui wa Macharia arĩ na riboti makĩria. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku, macira 101 ma ciana kũhahamwo nĩmo mandĩkithĩtio kaunti-inĩ ya Machakos. Kũringana na acirithania kuma kaunti-inĩ ĩno, namba ĩno nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene na ĩrahutia ciana cia tũirĩtu ona tũmwana, thĩna mũnene arĩ atĩ ciana ici irahahamwo nĩ andũ a hakuhĩ nao. Sasa mzazi anachukua mtoto, anamtorosha, anampeleka mahali pengine. Kwa hivyo mchunguzi wa kesi anapata tabu kupata mtoto kama huyo, kukuja kupeana ushahidi. Ndiposa nilipoeleza kwamba tuko na kesi mingi kotini ambazo ni zaidi ya miaka 3 na hazijaanza kusikizwa. Hazijaanza kusikizwa kwa sababu mashahidi hawapo, hawajulikani walipo. Ona kũrĩ ũguo, macira maingĩ nĩ marĩa arauga makoretwo makĩhithĩrĩrwo, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana ũkoretwo ũgĩtiga ciana nyingĩ na thĩna wa meciria, thĩna ũrĩa nyingĩ ikuaga nginyagia ũgima-inĩ wao. Jukumu la mzazi ni kwamba hata kama umetoka kwenda kazini, hakikisha umeacha mtoto kwa mikono ambayo ni iko safe. Unapotoka hakikisha kwamba unarudi ukiangalia kwamba mtoto ako safe ama hayuko safe. Chunguza mtoto, muulize umeshinda vipi. Kwa sababu unapofika pale kotini unapata mtoto anakuambia kwamba huyu mtu amenidhulumu zaidi ya mara 5. Katika pale station tuna ofisi ambayo tunasema inaitwa gender office, na niko na wale tunafanya na hao hiyo kazi. Kwa hivyo kama kuna kesi yote ama jambo lolote unajua linahusu mtoto, kuja pale station na utahudumiwa na utaelezewa vile hiyo kesi inaenda. Na kama kuna oho no maratarĩria thĩna ũrĩa ciana nyingĩ iria ciatigwo nĩ aciari irĩ naguo rĩrĩa arĩa maracirora matua itua rĩa kũmacenjia marĩtwa no makaga gũcenjia maratathi mao ma gũciarwo, ũndũ ũrĩa ũtũmaga aingĩ mage ũteithio. Mashirika nyingi sana wanataka hizo death certificate za wazazi, na ukiangalia birth certificate ya mtoto na uangalie death certificate za watoto, unapata hizo majina hazilingani kabisa, na kwa hivyo mtoto anapoteza hivyo tu, na ni makosa sana. Nawaomba tulinde haki za watoto ili tukuze nchi nzuri. Ukiona mtoto yeyote ambaye hashughulikiwi, ukiona mtoto yeyote ambaye hajaenda shuleni, mtoto ambaye ni mgonjwa, mtoto ambaye amenyanyaswa kwa njia yoyote, mahakama ya Machakos imefunguliwa ama iko hapo mahakama ya watoto. Acirithania ya rĩu mambĩtie kambĩini icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũthomithia mũingĩ ũrĩa mangĩnyita itemi rĩa kũgitĩra ihoto cia ciana ona ũrĩa mangĩetha kĩhoto kĩa mwana ũrĩa wanyamario. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na marũrũ ma ng'aragu marĩa mahatĩrĩirie gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ wa bũrũri, Akenya nĩ maiyũkĩtie rĩtana rĩa kwĩyũmba ta ikundi kana andũ kĩũmbe kũhatũra arĩa marĩ kĩgirĩko-inĩ gĩkĩ na njĩra ya gũcangithia irio. Gĩkundi kĩmwe kĩa ahũri biacara na andũ a wendi mwega kuma Mwingi kaunti-inĩ ya Kitui nĩ amwe a arĩa mahũrĩirwo rũhĩ kumana na ikinya rĩao rĩa kũhũnia mĩciĩ ĩtanyihĩire 1000 kuma mwena ũcio. Julius Kareithi wa Mũnene nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Thutha wa thirikari gũkorwo ĩgĩkaĩra Akenya kũnyitanĩra na kũmĩteithĩrĩria gũkũra Akenya kuma gĩtango-inĩ kĩa ng'aragu, Akenya kuma ituri ciothe cia bũrũri rĩu marĩ mĩtũkĩ-inĩ ya gwĩka ũrĩa mangĩhota gũcokanĩrĩria irio nyũmũ na ũteithio ũngĩkũrana na ng'aragu. Na mwena wa Mwingi kaunti-inĩ ya Kitui, rĩtana rĩrĩ rĩkĩrĩtwo ũrugarĩ nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa ahũri biacara, andũ a wendi mwega na atumia kũhatũra arĩa ahinyĩrĩrĩku. We sat down as a business community and thought, now that God has blessed us with an extra, we can mobilize ourselves and look for something to share with our communities, the ones who are suffering. These are just part of the people who are affected, and I take this opportunity to appreciate their efforts. It will go a long way with assisting those who are affected. From the national government, we were able to receive food which we were able to distribute to about 4,000 people in the community. They were able to get rice and beans, that is dry food stuffs. Kũrũmĩrĩra ũrũmwe ũrĩa ũmbĩtwo kũgerera nenda cia ũkinyanĩria Facebook, WhatsApp na njĩra ingĩ, gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩhotete gũcokanĩrĩria irio nyũmũ marĩ na itanya rĩa gũkinyĩra mĩciĩ ĩtanyihĩire 1,000 wadi-inĩ ciothe 6 cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwingi ya gatagatĩ. We have people who are going for around 3 days without food, 3 good days without food, especially the disabled and those who are not employed. We have, the drought has been there for a long time, and you saw the president even urging Kenyans, before even look for donors, I think as Kenyans we can give something. Ikereka rĩa mbere rĩa ũheani wa irio ici ũkinyĩrĩte famĩlĩ 500 thoko-inĩ ya Kĩethani. Iko na shida, iko na shida. Iko wengine hawezi kufika hapa hata tukiandika, lakini sijui kama ameandikwa, sijui kama amefanywa nini. Maroria a Kenya angĩ metĩkĩre kũiyũkia rĩtana rĩrĩ handũ ha kwĩrĩgagĩrĩra ũteithio o kuma kũrĩ thirikari rĩrĩ makiri ma andũ na mahiũ mathiĩte na mbere na kũgirĩka. The main issue that we need to tell our friends and our fellow Kenyans is that if God has blessed you with an extra coin, kindly, wherever you are, mobilize your friends, mobilize anybody who is capable and give what you can. The issue was not even a lot of money, it was about who is ready to give. And they say, kutoa ni moyo, sio utajiri. Arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũyũ matithĩte gĩkeno kĩao, makiuga ũteithio ũyũ ũkĩte rĩrĩ ũrabatarĩkanĩte makĩria. Tunashukurani sana kwa siku ya leo kupata chakula, kwa maana tuko na shida nyingi ya chakula, tunalala njaa bila kukula. Mimi nimetoka Kiethani, sub location Kiethani. Kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu leo watoto wetu watasaidika, watakula washibe. Ribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Na twambe tũikĩrie oro hanini tu ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Mbĩtĩka cia World Cup nĩ icokereirie na mũrurumo mwerũ. Rita rĩrĩ timu 32 ikĩũmbũra mbĩri werũ-inĩ wa bũrũri wa Qatar. Nĩ twĩthagathagĩte o kũigana gũgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho. Tũkinyũkanie ikinya gwa ikinya ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Inoro TV tũkũihũrĩre gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022 o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mĩaraho thĩinĩ wa Inoro TV, Citizen Digital na Viusasa. He Heritage Mabati Mills tũkũheaga kĩhonia gĩa kũgita nyũmba yaku na gĩkũgita njiarwa na njiarwa. Indo citũ nĩ hetũkie nĩ KEBS na nĩ cihotaga gwĩtiria rĩera. Twĩna cash and carry offers ũtangĩtigithia mweri ũyũ wa November. Box profile nĩ ciringi 450, Roman tile nĩ ciringi 650, stone coated shingles nĩ ciringi 800 na trusses nĩ ciringi 270 harĩ o kiro. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũcerere website itũ heritagemabati.co.ke kana ũtũcerere main office Ruiru Life Industrial Park. Heritage Mabati, the proof is on the roof. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Rĩu Brico Homes nĩ tũkinyĩte Nyandarua County Nyahururu gwa Kũng'ũ kũrĩa tũrakwenderia plot cia mũigana wa 8 an acre na thogora wa 195,000 na deposit nĩ 50,000 only, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Oho no tũrĩ na cia 150,000 na deposit ũkaiga 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩmi na arĩithi kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa macini na indo ingĩ cia kũmateithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi iria iheanĩtwo nĩ ministry ya ũrĩmi ĩnyitanĩire na thirikari ya kaunti. Makĩamũkĩra indo ici iria nĩ hamwe na macini cia kũhanda na kũgetha nyeki, indo cia gwaka greenhouse, mĩtambo ya solar gatagatĩ ka ingĩ. Arĩmi aya maugĩte nĩ ũteithio ũkũmateithia kũgarũrĩra ũrĩmi wao ihinda rĩrĩ kũrĩ na mathĩna ma ũgarũrũku wa rĩera. Kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũgarũrĩra ũrĩmi nĩruo ASDSP rungu rwa ministry ya ngirigaca arĩmi kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ magunĩkĩte na macini na indo ingĩ cia kũgacĩrithia ũrĩmi na ũrĩithi cia mũigana wa ciringi mirioni 10, mĩhang'o ĩrĩa ĩterebetwo nĩ mũnini wa gavana Martine Moshisho. 2 rainy seasons failed and right now we have food shortage, we have a shortage of water, water scarcity in the county. And through this program, we want to change the narrative. Rĩrĩ bũrũri ũrahũrana na ng'aragu kumana na mathĩna ma ũgarũrũku wa rĩera, indo ici itanyĩtwo gũteithia arĩmi gũcenjia ũrĩa makoretwo magĩka maũndũ. Really concentrate on transforming crops, transforming livestock and fisheries with an aim to have sustainable food and nutrition security in our country. Tumeathirika sana kwa mambo ya mabadiliko ya hali ya hewa, na vifaa hivi vitatusaidia sana haswa katika kurejesha maisha ambayo imeporomoka. Gwikirira urimi wa gwitiriria mimera mai o hamwe na urimi wa greenhouse no imwe cia njira iria irendekithio handu ha kwihoka urimi wa mbura niguo kuhotithia bururi kwihunia. Kama ma greenhouse itakuwa imetupunguzia kutumia maji mingi. Ni wakati wa kiangazi ambaye tunaona kuna kiangazi kubwa sana, maji yamepotea, maji imeenda chini. Na tunanunua maji kwa pesa mingi sana. Kwa hivyo unakuta hata hiyo kazi ya ufugaji tunaenda hasara. No na kuri uguo arĩmi aya na arĩithi nĩ mahinyĩrĩirie gwĩkĩrĩrwo gwa tabarĩra cia kũmanina na thĩna wa ũnyihu wa maĩ ũrĩa ũmahinyĩrĩirie mũno hamwe na mahiũ mao ihinda rĩrĩ rĩa ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Macira 30 nĩ matuithanĩtio kũgerera njĩra itarahutania na igoti kaunti-inĩ ya Tana River itemi-inĩ rĩa kũnyihia macira marĩa marĩ magoti-inĩ. Macira ma njũkanĩrĩro cia mĩhaka, ũgai wa mĩgũnda nĩ gatagatĩ-inĩ ka macira marĩa matuithanĩtio nja wa igoti magĩtuithanio nĩ athuri a ndũrĩrĩ, macibũ, kanitha na ikundi cia atumia na ayuthi. Nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa ihũba cia macira magoti-inĩ kaunti-inĩ ya Tana River, aikari nĩ mahĩmbĩirie mũbango wa gũtuithania macira ma ikĩro nini nja wa igoti. Gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩrehete athuri a ndũrĩrĩ, macibũ na ikundi cia atumia na ayuthi hamwe nĩ kĩhotete gũtuithania macira 31 marĩa nĩ ta ngũĩ cia ũici wa mahiũ, macira ma mĩgũnda na njũkanĩrĩro cia famĩlĩ. Na tumetatua case 31 zimeisha kabisa, lakini case 6 siko pending, asijaisha na tunafikiria hivi karibuni tutaimaliza. Hata kuliko kotini, kwa sababu kotini mnapofika lazima kuna mmoja atakuwa amekanyagwa chini, kuna mmoja atakuwa ameshindwa kuzungumza, na pengine ile anaona pengine alikuwa na haki, lakini kwa sababu pale kote ameshindwa kuzungumza, inakuwa haki yake inafanya nini? Inapotea. Lakini akienda katika AJS panel ama akienda katika kikundi hichi ambacho kwamba tumekitengeneza, kina uwezo wa kuweza kuwasikiza pande zote mbili na wakaweza kuwapatia wasia, na kila mmoja akatoka pale ikiwa amekubaliana na mwenzake na anafurahi na mwenzake na haki yake imepatikana. Unajisi na criminal cases hiyo si yao. Ya ambao wanaweza guza ni mambo kama ya mashamba ambayo yako na uvutano ambayo wanaita wazee wa kijiji na wanatatua. Kuna yale ambayo wanaweza shughulika nayo na kuna yale ambayo hawawezi deal nayo na wako na hiyo ufahamu. Hau kabere atumia matirakuruhanĩtio harĩ gũtuithania macira maya, no rĩu nĩguo magetĩkĩra kwĩitũrũra nĩ makuruhanĩtio na ũguo macira mamwe makeherio magoti-inĩ. Maybe kama kuna kesi ya baina wa mama wawili kuzungumza katika wanaume ama kina baba, ilikuwa unaona mama anaona ni ngumu, but sahi kwa vile sisi pia kina mama tuko, so mama anajisikia ako free na hata kusuluhisha hiyo maneno yake ni rahisi kwa saa hizi. Kwanza kabla ifike kwa AJS panel inakuanga mzee fulani wa area fulani, Edman au mzee wa king wao anajua hiyo case. Kwa hivyo tunahitaji huyo king anakuja na ile case, akiwa pamoja naye wanakuja wanalete kwetu, hata tukitatua anakuwa ndani yake ili mfuruko isikuwe kule nyuma tena. Maingĩ ma macira marĩa matuithanĩtio nĩ ma ngũĩ cia ũrĩithia wa mahiũ mĩgũnda-inĩ yene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Zubeda. Kambuni ĩno ya Maridadi Motors ndamenyire mwaka wa 2021. Mũbango wa kwonjorithia Maridadi Motors nĩ ũndeithĩtie mũno tondũ kĩrĩa nyitaga o mweri nĩ kĩhotithagia gũteithĩrĩria bamĩrĩ na mahitaji ma irio na matigari tũgeka tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ. Andũ arĩa maranjĩrorera kahinda gaka ingĩmera maingĩre Maridadi Motors tondũ hau nĩho ũteithio ũrĩ, hasa andũ arĩa marathiĩ ritaya. Mũndũ wa invest Maridadi Motors na ndakaregret. Aranĩria na Maridadi Motors kũgerera 0798000111 kana ũroke ofici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Rĩu ũrona hana atĩa we? Ũyũ hatirĩ mũndũ ũngĩ. Kata no ũtamũĩ, tondũ ndamũĩ. Tiga kwĩma kithima mio nawe nĩ mwega tokorwo nĩ ũmũtũmĩte. Nona hĩndĩ ĩrĩa twatiganire nawe iyo. Rũgano rũrĩa ndacemanirie naruo. Kai. Ũratũma make. Makũragia kĩ? Ndũranjĩra. We, msheba karĩ kĩ kĩũru nake? Nĩ ũramũhĩngĩcire? Ũcio ona takĩrĩ mũndũ wa kĩrathi gĩake shuari mathĩ. Matushani Gardens baina shilingi 210 cash kana shilingi 230 kariha na installment. Tuhurire thimu kwitukira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Doug Molons, Malindi Road Trip, mweri 25 November. Thigũkũ tũramia biatene. Amũkĩra Project Njerũ Tabu Gardens Phase 2 Malindi, ndagĩka 25 kuma Malindi Town, mita 800 o hau Malindi Lamu Highway. Kenera ũthaka wa Malindi, majirani wa kungoja 50 by 100. Bei nĩ tũcangĩte kuma 100,000 nginya 75,000. Cash offer. Deposit 20,000. Title deed ni hapo hapo. Thimũ 0740 888 222. Doug Mullins. We promise we deliver. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tũkoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry bell ringers. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, five-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina? Ama will it finally go home to England? We already have the games on Shabiki.com. Weka prediction yako sahihi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Golden Dreams Land and Properties Limited twina ngatho tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩrĩ, nĩkĩo tũrakũnengereria mbũri waigithia na ithuĩ project-inĩ citũ nĩcio Malindi Precious Gardens ĩrĩa ĩrĩ o ndagĩka 45 kuma Malindi Town hakuhĩ na iganda cia cumbĩ ta Kensalt na Malindi Salt, na thogora nĩ ciringi 120,000, ũkabuku na ciringi 35,000 ũkegĩra mweke wa gũthiĩ site visit na ndege, kana Matu Shani Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-inĩ ya Ekalakala Ekatini Road, bei nĩ ciringi 210,000 cash kana ciringi 230,000 ũkarĩha na installment, na thogora ũyũ nĩ hamwe na title deed. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũthũrimi wa arĩa mamũrĩtwo iturwa-inĩ cia andĩki a karu nĩ ũrũgamĩtio nĩ igoti kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũtemanĩtio nĩ ngwatanĩro ya mawakiri. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Werũ wa Nyambura nĩ ũrarũmanĩrĩra na riboti ya ũthũrimi ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma mbunge ya bũrũri. Wa Werũ wa Nyambura ngĩkonera nyamũkĩra twĩre ũrĩa mwena wa mbunge gũikaire. Jambi wa Njaũ, tũgĩkinyĩria mĩaraho ya ũmũthĩ andũ arĩa megũthũrimĩtwo nĩ atandatũ nĩ kamĩtĩ inya cia mbunge iria ciratwarithia na mbere mĩhang'o ĩno, no mĩhang'o ĩno yaya gũkorwo ĩikĩtio iria-inĩ rĩa wagagu tondũ igoti nĩ rĩrĩkĩtie kuga wambe mĩhang'o ĩno yothe ya gũthũrima andũ arĩa mamũrĩtwo gũkorwo marĩ andĩki a karu honge-inĩ itiganĩte cia thirikari wambe ũrũgamio. Nĩ cira ũratwarĩtwo igoti-inĩ nĩ ngwatanĩro ya mawakiri toguo watarĩria LSK ĩgĩtetia wamũrani ũyũ ĩkiuga atĩ ndũthingatĩte ũiganania wa ndũrĩrĩ, ũiganania wa andũ ethĩ, atumia na arĩa marĩ mawathe, ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩkĩrĩirwo na njĩra ya mwanya nĩ gatiba ya bũrũri. No ũkĩaria na atongoria a mbunge makĩria ũtongoria wa mwena wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri na Senate, mũno makĩria mbunge-inĩ ya Senate, mũtongoria wa arĩa aingĩ na Senator wa Kericho Alfred Aaron Cheruiyot anyitĩrĩire atĩ no nginya tũkorwo tũkĩũria kĩũria kĩrikariku kĩa ũigananu wa icigo na ndũrĩrĩ nĩ kuga atĩa, tondũ maroiga atĩ andũ arĩa othe mamũrĩtwo nĩ andũ 51 na marũgamĩrĩire kaũntĩ 43, noguo nĩ kuga atĩ no kaũntĩ 4 citakoretwo na andũ arĩa mathukĩtwo kũrũgamĩrĩra honge cia thirikari ta andĩki a karu. Makoria atĩ angĩkorwo ithabu rĩu rĩarorwo wega rĩtironania ta kwĩna ũigananu, ũguo nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthathaũra kĩũria kĩa ũigananu nĩ kuga atĩa. Mĩaraho ya ũmũthĩ no cikaro nĩ cikwĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere, tũtiũĩ gũkũhana gũgũikara atĩa tondũ andũ angĩ atandatũ merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩikarĩra iturwa gũkorwo makĩng'ethanĩra na ciũria cia amemba a kamĩtĩ itiganĩte, na igũrũ rĩa ũguo Kĩrĩa tũgweterera nĩ ũrĩa watho ũrĩa ũkuma kũrĩ speaker wa mbunge ya bũrũri, tondũ rĩu maitho make megũkorwo mamwerekeirie. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ kamĩtĩ nyingĩ amemba merĩtwo macokererie cikaro cia mĩaraho kuma thaa 8:15. Cikaro cia mbunge cikoragwo cirĩ cia thaa 8:30, ũguo nĩ kuga atĩ mekwamba meterere nginyagia thaa 8:30 nĩgetha tũigue watho ũrĩa ũkuma kũrĩ speaker. Kwana korwo na gĩthagathago ta gĩkĩ rĩrĩa mũtaratara wa mbunge warũgamĩtio nĩ igoti, no speaker hĩndĩ ĩyo Justin Muturi oigire atĩ mũtaratara wa mbunge ndwagĩrĩire kũrũgamio nĩ igoti kana rũhonge o ruothe. Kĩrĩa kwagĩrĩire gwĩka nĩ mũtaratara wothe ũthiĩ na mbere nĩgetha watirihwo mũndũ ũraũtetia akorwo agĩthiĩ igoti-inĩ kũria kana mũtaratara ũcio ũtwarithĩtio na njĩra ya mwanya. Tũgũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya gũthingatithia watho. Tũgũthiĩ na mbere na kwambĩka kambĩ itũ gũkũ cikaro-inĩ cia mbunge, tũthũrime mĩtaratara ĩno ĩrathiĩ na mbere na mũno makĩria tuone kana nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambĩkwo mĩaraho ya ũmũthĩ. Thengiũ mũno mũndũ ũgĩtwo Wawerũ wa Nyambura, nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo na njĩra ndaya matemo-inĩ maitũ no na nginya mohoro-inĩ maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ na Inooro thaa 3. Kwa ihinda rĩrĩ hau nĩho tũgũtirĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inooro mĩaraho. Kũgũtiga moko-inĩ mega ma mũndũ wĩtagwo referee mwenyewe akũmenyithie hihi meharĩrĩria ma World Cup makinyĩte ha. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, ũgĩa na mũthenya mwega. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Ndeto njega kũrĩ we wĩriragĩria kwĩgwatĩra handũ ũngĩta haku mwena wa Malindi kana Muthara. Amu kĩroto gĩaku nĩ gĩgũkinyanĩrio nĩ Zani Properties Limited. Amu mwena wa Malindi Saragate Bypass Baolala hakuhĩ na Wero Technical College. Twĩna 50 by 100 na bei ya 70,000, deposit ĩrĩ at 20,000. Na kwa Muthara hakuhĩ na Thika Town kilomita 7 kuma Thika Super Highway opposite Mangu High 40 by 80, marĩhi no 650,000, deposit arĩ 50,000. Na ũririkane guothe kwĩna maĩ, thitima na motungata mothe ma bata wa mũingĩ oro ũndũ ũmwe na ready title deeds. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Ruiru Eastern Bypass Capital 1 Plaza first floor kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0711 082526 kana 0716929292. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri ti gũte. New Sea South Ultra Concentrate is my mom's choice. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it's ready to use, no need to dilute. 3, it's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4, 1 bottle gives you 40 washes. New Stay South Ultra Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and for 4 times more fragrance. Also available in convenient sachets. Woisha ĩno mĩkora ĩrorete kũrĩ o. Wona mamona andũ othe nĩ mekũnyitwo. Ndigwĩtĩkĩra. Ũũgĩ ũcio waku ndagũthaitha wĩigĩre. Ona weka atĩrĩrĩ, kĩ ũtangĩthikĩrĩria mũndũ ũngĩ rita rĩa mbere, nĩ njũĩ no ũteithĩke. Reke wone. Matushani Gardens bei nĩ ciringi 210 cash kana ciringi 230 ũkarĩha na installment. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Monaga wathe wakwa. Aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo. Ndathecangirwo spine ngĩparalyze magũrũ. Ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. Niĩ nyonaga ũhoti wakwa. Ndĩna ciana 6 na ciothe nĩ thomithĩtie. Gũtirĩ wĩra andũ atarutaga. Ha wĩra ndĩ mũthigari, ndutaga na anti stock theft unit. Manjĩtaga kĩonje. Ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation thate. Wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ, mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ. Wĩ gũte maitho, wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyerete kuona, nĩ mũndũ ahana tarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ. Ndĩĩtaga kĩhoti. Gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre. Tũtingĩthiĩ kũhoya hoya tondũ hakiri twĩ nacio. Rĩu nĩ thiĩ handũ ngetwo MS kana Queen. Wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Ceceni ya Inoro TV. Oh yes, wĩ mwega mwĩroreri wa Inoro TV harĩa hothe ũrĩ, mwĩhoko wakwa uko sawa sawa, ndũrĩ na kaũru. Niĩ ndĩ mwega mũno makĩria kuma ũrĩa tũratiganire mũthenya wa ira, rĩakinya ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũhote kũguthũka 1-1 o nginya iharo-inĩ citũ tuone na ciana cia atumia ũrĩa ikoretwo ikĩgangara hamwe na gũgĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK, na mũthenya wa ũmũthĩ tũratara thikũ tũkona itigarĩte thikũ 5 nĩgetha mbĩtĩka cia World Cup ikorwo ikĩambĩrĩria kũrĩa bũrũri-inĩ wa Qatar. Tũrathiĩ tũgũtwarĩte ikinya gwa ikinya na gũkũmenyithia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kwĩhanĩka mbere ya ngucanio icio ikĩrĩkĩtie kwambĩrĩria kũrĩa bũrũri-inĩ wa Qatar. Timu cia gĩtarũ kĩa Afrika no tũrathiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka hihi ũrĩa irathiĩ na mbere na meharĩria macio, ũndũ ũmwe na gũkũmenyithia history kana ũrĩa timu cianakorwo igĩka hau kabere thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup. Tũkambĩrĩria kuma mwaka wa 2010 o nginya mwaka wa 2018. Tũkĩambĩrĩria twĩna Jacob Isia na kama kawa kama kawaida mũthathaũri witũ wa maũndũ maingĩ metiganĩte megiĩ mathako. Ũhoro waku Isia? Mwega biũ referee. No tũrakuhĩrĩria gĩathĩ. Ndaigua wauga nĩ 5 days rĩ. Yeah. Mĩthenya 5 na timu cikinyĩte Qatar. Na ningĩ no tũraigua andũ arĩa marenda gũkorwo makĩoya rĩrĩ. Nĩũĩ hena ga silence keho kegiĩ ligi iria nene thĩinĩ wa mabũrũri ngũrani ngũrani. Yes, yes. Andũ arĩa mendete attention rĩ no marathiĩ na mbere kwaria ciao. He mũndũ wĩtagwo Cristiano Ronaldo. Thaa ici British media yothe yakinya mathako rĩ mararia ciake nginya makariganĩrwo nĩ timu yao ya bũrũri ya England. Nĩ ũhoro mũnene mũno. Nĩkĩ kũratuĩka atĩ ĩraria ta mwana, nĩ ta kana kararĩra? A crying baby. Nĩ atĩrĩrĩ, arenda andũ mariganĩrwo nĩ maũndũ mothe megiĩ Manchester United mecirie ciake. Nona aroiga Manchester United matiramũkua na gĩtĩo thĩinĩ wa timu ĩyo, no arenda attention yothe mwena wake. Rĩu ona ũngĩrora ũrĩa andĩki a mohoro mwena wa Ngeretha mararia thaa ici rĩ, no ũhoro wa Cristiano Ronaldo na ngarigwo atĩrĩrĩ, hihi no korwo arenda by the time akĩrĩkia World Cup na timu ya Portugal rĩ, akorwo ndaracoka thĩinĩ wa timu ya Manchester, hihi ũndũ ũcio no korwo akĩenda guo. Na rĩu ũru nĩ atĩ mwana wake e thĩinĩ wa academy ya Manchester United na nĩwe arenda, na nĩkĩo augire oke kĩrabu-inĩ kĩa Manchester United nĩgetha ciana ciake ihote gũkorwo igĩthaka thĩinĩ wa academy ĩyo. Rĩu mũndũ nĩekwenda akinye handũ akorwo ena rĩrĩ, amenye nĩ team sports, akenda timu yake na amenye thikũ ciake iria njega mũno nĩcithirĩte thĩinĩ wa mũthako wa mũbira wa magũrũ. Reke tuone hihi with all this drama rĩ, athiĩ na timu yake ya Portugal thĩinĩ wa mathako ma World Cup rĩ, egwĩka atĩa hihi? Wow. Nĩ tũkuona thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup Ronaldo to nĩoĩkaine na kwĩgũithia o ũguo nĩgetha aiguĩrwo nĩ referee. Nĩ tũgakĩona rita rĩrĩ ũrĩa agakorwo agĩkĩhana. Rĩu tũkwambĩrĩria kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka cia World Cup iria ciahanĩkire mwaka wa 2010 kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa, ciarĩ gĩtũri-inĩ kĩa kũrĩa gĩtũri-inĩ kĩa Africa, ũndũ ũmwe cigũka nginya gũkinya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia, na tũkĩona timu ũrĩa ikoretwo igĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici. Shabalala! Goal! Bafana Bafana! Goal for South Africa! Goal for all Africa! Mwaka wa 2010